Haya, asanteni. Kwetukira wakiri wake Joyfrey Menke, Mũbunge Gabriel Kagombe kana Jiji Kagombe wa Gatundu ya mũhuro erite commission ya ũrũmwe wa bũrũri NCIC ati ndekuhota gutia thamaji iria commission iyo iramurutĩire ikienda ekinyie mbere yayo aramithie no thaa 5 cia muthenya kumateithia na uthuthuria uria mareka wa miario yake ya tariki 21 mweri wa kana iria commission iyo yugite ni ya gucungiriria ngui rumena na irumi kuri andu amwe a bũrũri. Marũa-inĩ macio Kagombe erite NCIC ati ari na mĩhang'o mĩingĩ ya bunge na ya kamiti ya bunge ya kĩgĩna iria akoragwo ari mũmemba na ũguo ndangĩhota gwĩkinyia mbere ya commission iyo, no oritie commission iyo imuhe muthenya ũngĩ agekinyia mbere yayo akihoya korwo kwahotekeka muthenya ucio ukorwo uri tariki 31 mweri uyu. Commission iyo yugite ni amukirite marũa macio ma Kagombe na ni kumathũrima imenye ikinya riria ringi megutacokia. NCIC irathuthuria miario ya mũbunge ucio hindi ya kuheana basari tariki 21 mweri-inĩ wa kana riria aririe miario akihuranira mubango wa uiganania wa kĩmbeca kuria atetagia gukorwo arutwo aingĩ a gĩcigo gĩake mationaga uteithio wa basari uratwarana na arutwo a matura mangĩ ma bũrũri. Oho agiteta ati arutwo a Gatundu na Kiambu matigunikaga na mieke ya mathomo cukuru-inĩ cia kĩbũrũri iria cirĩ kaunti-inĩ iyo iria aciari ao makire, kuona mieke kĩhĩri ithukagĩrwo arutwo a kuma matura mangĩ ma bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.